Maugite ati waki wa demu ya Thiba umeheretie hari gwetagirira mai ma mbura na uguo ni kuga ati marabatara mugunda munene wa kurimaga mwaka mugima na mai ma demu ino. Mwandiki witu wa mohoro Boni Wathuku ni aratariria. Migunda-ini ya mucere mwena wa Marurumo na Ndindiruku kianda-ini wa thikimu ya mucere ya Mwea, arimi mari mihango-ini ya urimi migunda-ini iria itakoretwo ikirimwo kwa ihinda kumana na wagi wa mai maria manyihagira mwena wa rugongo makiria ihinda-ini riri ria mwaka. Tugithi guconeria mweri wa kenda ni tukoragwo na thina mwingi muno wa mai, na thaa icio na ni turarimira mucere na tutire na thina wa mai tondu demu iria ya Thiba Dam twakiirwo ni mutongoria President Uhuru wa Kenyatta ni tuteithitie muno tondu na ni twambiriirie kwandandura migunda ni ongererekete na reti. Mai maria maragaga thaa ici ni mo riu turarekererio ni undu mweri wa kenda gutigakorwo na mai, na thaa ici no na mai meku maingi ni turimite twarimire kuma mweri wa mugwanja ugiuka guthira ni andu mambiriirie kurima kumaanisha ni undu wa mai ni maingi. Maugite ati thutha wa mai ma kurima kwanjia gukinya mwena uyu urimi riu ni ukwandanduka kuona ati uyu ni umwe wa maundu maria makoretwo matanyite kwa ihinda inene. Urimi ndona riu ni uragira after mai ma Thiba Dam meka ati mambi marekio tondu tene tariu turaikara tau mweri wa kanana mai ni maragaga muno tukona mai na mbura, no riu this time mai no turona demisi mai ma Thiba Dam matuteithitie ithui. Kuringana na arimi aya, ukomborithia wa migunda miena ino ni wanjitie guthie iguru thutha wa mai gukorwo magikinya miena uyu uria wamukagira mai tu o riria kwina mbura. Ene kuo ni meko benefit tondu thaisi ekemwe kombara ko 30 no mai maingira riu thogora wa migunda yo nginya ni uguthie iguru nginya ene migunda ni mekubota ku enjoy gukomborithia migunda iyo aria matari migunda na magia na morar ya gukombora tondu mai ni available tondu kwi andu ingi mari magana macini riu aria matari macini matibota kurima. Arimi maratariria ati hau kabere gukoretwo na uhitahitani munene wa arimi makigucia mai mitaro-ini yao, no riu mai ni manjitie gukinya mwena wa kianda. Imere icu ingi hau kabere mai matirakinyaga, andu nginya marararaga nja gutemana ngana kuhurana na ibanga guku tuku, na riu andu matirarara maeka kumaanisha NIB ni rutite wira mwega. Riu marenda thirikari icirie uria kuongerera migunda uyu tondu riu ni irikitie kweheria arimi unduire-ini wa gwetagirira tu mbura. Koguo magetha ma mucere ngiuga ndemu twambiria kurima na ndemu ni megukorwo mega na arimi ni megukorwo ingi tondu na migunda ni gukorwo mingi mwena uyu wa Marurumo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Marurumo gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Na hau niho tugutirihira mutamburuko witu wa mohoro wa muthenya wa umuthi kagucokeria ngatho ni undu wa kurerera mohoro ma Inooro TV kakwendithĩria ũgĩe na weekend njega. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.